Kaunti ya Embu nĩ ĩmwe ya gatagatĩ ga kaunti 15 iria kũrĩa tabarĩra ya ũrĩmi wa thamaki ũratwarithwo na mbere, ekari a kaunti ĩno makĩũrwo maũhĩmbĩrie. Matanya ma thirikari ĩkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno marĩ kuongerera namba ya thamaki bũrũri-inĩ na gũteithia arĩmi kũgĩa mbeca makĩria. Wandi inyanya nĩ tũthiĩte tũka tũka demonstrate andũ kana tũkameta tũkamonia ũrĩa thamaki irĩthagua, ũrĩa ithĩnjagwa, ũrĩa irugagwa na makarĩa thamaki. Itakuwa kitu ya manufaa sana kwa wakulima wetu, maana tunajua tutaweza kupata, wataweza kupata chakula hiyo, kula hiyo samaki kama chakula, na pia wataweza kufanya biashara ya ukulima wa samaki. Na nĩguo kũgacĩria ũrĩmi wa thamaki thĩinĩ wa kaunti ĩno, thirikari ya kaunti nĩ ĩranĩrĩte gũka na mawatho ma kũramata ũrĩmi ũyũ vamwe na thoko ya thamaki gũkũ, nayo mbunge ya kaunti ĩkĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Issue ya market nĩ ĩrauka na nĩ tũramaringi na kũrĩa market ĩrĩ. Ta rĩu gũkũ Embu gũti vandũ varĩa mũndũ angĩthiĩ kũgũra thamaki, koguo kwĩna mũbango ũcio only to identify the site kũrĩa tũgũkorwo twĩna container nene barĩa tũkwiga o andũ arĩa othe maina thamaki magoka kwenderia. Nina hakika ya kwamba wako katika ile njia na ile hali ya kutengeneza sheria, na itakapofika kwetu lile jambo nawahakikishia ni kwamba tutaipitisha na ili isaidie mwananchi wa kaunti ya Embu. Arĩmi nao nĩ maũrĩtie thirikari kũmatethereria na njĩra ya kũnyihĩrwo thogora wa irio cia thamaki vamwe na kũthomithwa ũrĩa mangĩthondekera irio icio na thogora wa thĩ vamwe na indo cingĩ cia bata thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Arĩmi marenda gũteithua nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa mangĩbata kũrĩithia thamaki raithi naguo, especially mwena wa irio. Irio nĩ ikoragwo ciĩna goro mũno cia thamaki. Niguo ũrĩmi ũgacĩre, twambe tutume ino thamaki cianjie kũrĩithio as individuals, tukavota gũteithio as individual, mũno mũno ma youth marĩa matangĩbota either ku access maratathi mau. Nĩ wega mũno tũtethererio nĩ thirikari, arabu na market bado. Kavindarĩ gaka kũrĩ na arĩmi 1,200 a thamaki thĩinĩ wa kaunti ya Embu arĩa mategaga tani 1.2 wa mwaka, thirikari ĩgĩtanyaga gũkinyĩra arĩmi 3,300 tũgĩkinyagia mwaka wa 2026. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.